Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarikinya mweri wa ina. Ngai tuiguirire tha uturathime. Ngai igwirira kigongona giki tha utorane hamwe nakio. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. We munyiti ogeni thiini wa igongona ria mwanya ria mahoya ma o mweri ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kuhonania. Ndetia hinya wa kuhonania. Aria megukuohe ni mohoro. Aria megukumaranyamarika ni manyamarurwo. Aria hinyaru ni mekirwo hinya. Igongona riri na riratwika o gatano ka mbere ka o mweri rigakorwo riri ria mwanya ni amu ni ria ufumba. We ikareire gatege thingu. We wamokagera bathaka. Amokera bathaka ito. Amokera igongona rito. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwenyiheria. Ndetwa kwambararia. Thank you, Lord. Ni uretio na gitio ukanyitanira na ithuĩ kuria tugakorwo tugithathaia Ngai. Ngai ona gwakira kara yematiganiria mari oiki magitao ni Nebukadnezaru tukimuhoya. Ndahitha kirinde giki na thakame theru ya gaturume. Ndamatigithukania na migui yothe ya kwirihiria. Ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Na ni tondu wa wira waku kiumbe mureithi uritha wigocithie na wionanie maundu-ini mothe. Tha cia Ngai rogukinyirira. Ngai akuiguirira tha wi bururi-ini wogeni agucenjerie muturire na muikarire. Cioho iria ungiohwo nacio ni magongona ma mabururi macio ni nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tukimuinira na nyĩmbo. Oro makiria tuthome na tweruta kiugo kia Ngai mwene hinya wothe. Rora mundu gwitwo Balamu wa Beori endaga kuheo musara wa gwika uru. Onawe urenda kuheo musara wa kuthirikia mundu. Urenda uheo musara wa kwaga gwathika. Urenda uheo musara wa gwika maundu matangigocithia Ngai. Kai urenda kuonerwo ni nyamu. Ni tarikinya mweri wa ina kuria Theophilus Church Jathaini itura ria Gomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndukanatire. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie. Kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mutura moyo arokurathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
na unyonekanire. Ndagwitia security ĩrĩa njega yumanaga na kũrĩwe, tondũ nĩyo tũbatarĩte ithuĩ tũrĩ andũ aku. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatarĩte security, niĩ mbatarĩte security hamwe na nyũmba yakwa, nĩ tondũ wa ũgoci waku. Tũkĩruta wĩra ũyũ reke tũgũtĩithie na tũkũgocithie Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũgomanĩte mwena-inĩ wa Facebook, othe twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa atumia aitũ, athuri aitũ, ciana citũ, nĩ thengio Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe bũrũri-inĩ, matũũra-inĩ, kĩgongona-inĩ, reke tũtongorio nĩwe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩngenetio nĩ inyuĩ nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na ngakena nĩ kũmuona. Ndĩramũmicĩte mũno, ndinahota kũingĩra rũcinĩ, no Ngai akĩrĩ mwĩhokeku, tondũ wĩra wa Ngai nĩwe wĩbangagĩra. Inyuĩ mũhana atĩa kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte, na mũnjĩra rĩrĩa twĩrĩgaine, tondũ ndĩrona ta harĩ ihinda inene. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa kũmenyera ũndũ na kũmenyerana, ũndũ ũcio nĩ ũiguaga ũnyoteire ũndũ ũrĩa ũmenyerete gwĩka. No ndikoretwo ndĩ na ũru, naguo wĩra ũyũ wa Ngai no mũingĩ, na no wega kũruta. Kiumia kĩa mũico-inĩ tũkĩingĩra Monday prayers, ndiahotire gũkorwo ngĩingĩra mathaa mothe kana mahinda mothe kana thikũ ciothe, no Ngai witũ no mwĩhokeku. No ndaiguaga no ndĩramũmiss. Kwanja ndahatĩrĩrio nĩ bills mũno, ngoiga andũ akwa nĩ makirire, Mwathani arogocwo. Nĩngũthekaga mũthenya wa ũmũthĩ ngĩririkana kana kamicaga nyina rĩrĩa kahũta. Kangĩigua nĩ kahũta mũno na kanyota mũno, nĩ kaiguaga nĩ ka miss mũciari. No nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ona maũndũ moma na maritũha, kwa Ngai witũ nĩ kũhũthũ, tondũ Ngai ũyũ nĩwe mwene maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo amenyereire, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ ũrĩa akoretwo ahotanĩire. Mwathani arogocwo. Nginya nĩtiga gũthekerera. Rĩu rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũmicaga andũ nĩ ũndũ wa na nĩ nyendaga kwaria ũrĩa kũrĩ.
tubiru tũngĩritũha mũno rĩ, anga nĩngũthi kuona my people. No Ngai akanduta kũmwĩhoka, Ngai akanduta kũmweterera, na Ngai akanduta gũkindĩria na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo ngoretwo ndĩna thayũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũkoretwo wĩ mbere itũ. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Mandalay Players, Ngai agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo ndĩna ũndũ ũratũma ngoce Ngai mũno. Nĩ twarĩ na ũtungata wa Pastor Monica, na Ngai witũ agĩtũhotanĩra mũno. Ũguo rĩu twetereire ũhoro wa kĩũngano, na no tũgũthiĩ na mbere na wĩra, tũtigũtigithĩria. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu he andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ona we aria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, andũ matige kũhenio na kũhĩngĩcwo. Mũndũ wa kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ ũtataũkĩtwo. Ũguo ngamũcokeria ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ itugĩ njega cia wĩra wa Ngai, na mũtikanae kũnoga, na ndũkanae kũigua ruo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, na ndũkanae kũigua thĩna. Nĩ njũĩ andũ aingĩ matikoragwo marĩ aitũ, no tondũ nĩ wĩiguaga mũgambo wa Ngai na ũgathikĩrĩria mũgambo wa Ngai, ndũgatuĩke wa kũrĩagĩra Ngai ng'ũrũ. Andũ aingĩ matikoragwo marĩete, no tondũ nĩ meriragĩria Ngai, Ngai no amatharaga nĩ tondũ wa hinya wake. Andũ aingĩ matikoragwo marĩ amũre, no we tondũ nĩ wĩamũrĩire Ngai, Ngai aga confirm ũndũ ũcio na ũgakorwo wĩ mwega mũno. Ũguo ngacokia ngatho cia mwanya na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkũhũthĩra we, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na angĩ nĩ marĩirio na iroto na cioneki na maũndũ matiganĩte, na ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩroto, ngatĩĩa Ngai ũrĩa ũrakwarĩria na kĩoneki. Nĩ ndĩramenya Theophilus TV ĩna thĩna kuma yaha kũrĩa mamĩhakĩte matimĩtigithĩirie. Matiratũma kĩithi, nĩ gũtirĩ wĩra wakwa mũnyite mĩgwate. Tiga no mbembe makometie gathanjĩrĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnyite mĩgwate. Wĩra waku Ngai nĩguo mũnyite mĩgwate, niĩ ti wakwa. Bwana asifiwe sana. Na tũgagĩtũmĩrwo mbiri ciria twagĩrĩire kũrĩha nĩgetha atĩ irekio, anga video itikore, anga macini itigagĩthũke. We hatirĩ macini yagĩthire haha kana Wangarĩ, ciothe nĩ inyuĩ mũheanĩte na ngoro theru, na nĩ mũkũheana ingĩ cia goro inyuĩ. Hatirĩ kĩndũ gitũ kĩnyite, no wĩra wa Ngai nĩguo nyitĩte. Na he kiugo twathomete mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai ndanyihanyihagĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na he mũtumia ũmwe arahũrire thimũ arathekerera, aranjĩra ũrathi ũrĩa ngoretwo ngĩratha ũkoretwo ũyũ wa kĩgongona na andũ a kĩgongona. Ũguo nawe ndũrĩ nja ya ũnabii ũrĩa wĩkuo, na ngakĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ nĩ marataũkwo, na nĩ tũkũruta wĩra, nĩ kĩambĩrĩria kĩa wĩra. Na mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma akururĩtie mũraũ, agĩrĩirwo nĩ kũrĩma kĩhinyio ategũtigia icigo itarĩ nĩme. Bwana asifiwe sana. Kũrĩma kĩhũrĩte thimũ makanjĩra ũkũrĩha ngiri cigana ona ngiri magana maigana. Thiĩ ũige gwaku thitoo sitalipa, thiĩ ũige gwaku thitoo.
ni tusati twakwa ndororire wardrobe ndona turi oho ona twitokoro haha andu aitu tugakorwo tuthira thiru haha ri hatiri ona kamweko kaurite Bwana asifiwe sana. Tuthogithio na twakwa twina kalima haha mbere kiara-ini giki kinene twiho tuothe. Bwana asifiwe sana. Na twi wira-ini wa Ngai na tho ni ciarahukite ni tuku intimidate na njira nyingi no mutikae gwitigira kana kurwo ni hinya kana guthangania na tikuga ati bare no yathira ati tuhuruke mwaka ningi ukengi ititigithiria riu ni tumie mitwe mundu akumia mutumie mutwe na tuvara tungiaga andu matingiukira no no wega kumikaga cuma ni weka undu uria wagiriire. Mwathani arogocwo. Uguo ri tigai kumaka na ndore mari mwena-ini wa Theophilus TV mutikorwo ni hinya tondu ti ati ni kuriha tutarihite ti ati ni ati twina thira wa mundu. Bwana asifiwe sana. Maundu maya mothe makoragwo me magutiithia Ngai no matingituma nyinamirira mundu wina mwiri na thakame. Ona rita hotete kwigurira kamugate ga ciringi 5 ndire ndainamirira mundu ni tondu wa thina. Uguo ndire mundu tigari mundu ona thamaki ndire mundu nguinamirira. Bwana asifiwe sana. Uguo ni mwiharirie kwaga kuinamirirwo na mwiharirie kwaga gutio. Mordecai ndateire Hamani ati tondu ni amuboss. Na gikuo kia Hamani gitiathondeketwo ni Mordecai, ni mwitio wake wamuragire. Bwana asifiwe sana. Hinya ucio andu marona ta menaguo matire naguo. Uhoti uyu andu marona ta menaguo matire naguo. Ni kuri ungi uri uhoti witagwo Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Kindu kiria kirabatarania ni tunyitanirire mundu na uria ungi, tuhoyanire mundu na uria ungi na turugame wega kiugo-ini kia Ngai tondu twi matuko-ini ma mwisho. Wanyota wakorwo na tumai hakuhi ugakunda, wakorwo na gasoda hakuhi ugakunda. Bwana asifiwe sana. Wahuta wakorwo na gakimo na gatari nyamo kari ukehunira we no kehorerera no geterera Ngai eke undu. Bwana asifiwe sana. Nindaigua maandiko macio ni twaheo ni Wanjiru wa Njeheta. Ikaikũrũkia hanini turirikane maandiko macio me thĩinĩ wa Timotheo. Second Timothy ndona tuheni Second Timothy cigana Wanjiru witũ na Ngai agĩkũrathime. Bwana asifiwe sana. Nyenda kurwa kana ni tunafuata kana ni tunatwara na undu umwe ni tondu wa hinya wa Ngai. Uguo ngacokia ngatho muno na ngatia Ngai muno ni tondu wa ũhotani uria Ngai atuhotanĩire naguo, ni tondu wa wĩtĩkio uria twĩ naguo, na ni tondu wa hinya uria Ngai atuhete. Ni Second Timothy twire namba cia gutara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Second Timothy 2:11 nĩ ndona nĩ twahewe ĩngĩ nĩ ũndũ wa ũguo we mwana wakwa gĩaga na hinya na ũndũ wa wega ũrĩa umanaga gwĩ Kristo Jesu. Nĩguo iyo Second Timothy 2:1. Ngai witũ amũrathime mũno Wanjiru wa Njeheta na Gertrude Priscilla. Na nĩ wega nĩ tondu wa maũndũ macio mothe tondu nĩ maitũ tũtĩithie Ngai namo. Paulo nĩ kwariaragĩria mwana wake Timotheo na inyuĩ reke njuge thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai twĩ ciana cia kĩgongona
na Ngai nĩ andeithĩtie mũno na kũhe ciana njathĩki. Ciana ici ciakwa nĩ njathĩki na nĩ njigua Ngai mũno, na nĩ andũ makoragwo matĩĩte Ngai mũno. Thĩinĩ wa 2 Timothy na nĩ 1 Timothy 11. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome laini ya 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngũcokerere ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake, na tũngĩthikĩrĩria rĩ nĩ tũgacoka gũthamaka hamwe nake. Ĩndĩ tũngĩmũkana rĩ, onake aya gũtũkana na ithuĩ. Tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũũraga arĩ o mwĩhokeku, nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana we ũrĩa atariĩ. Ndũngĩhota gwĩcenjia ũrĩa ũtariĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twarĩtie ũhoro wa atĩ Ngai ti muohe. Tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũraini ga 8. Mwathani arogocwo. Rĩu kiugo gĩkĩ nĩkĩo kĩratũmire mũtumia mwanjĩre atĩrĩrĩ, we mũtungatĩri wakwa, ndĩrakũhũrĩra ndĩ bũrũri wa UK, no ndagũkwĩra ũthome kiugo gĩ thĩinĩ wa Timotheo 2 mũraini wa 8. Ngĩmwĩra kĩrĩkĩo tũrathomete Jambo Radio mũthenya ũngĩ, akĩnjĩra gĩtiarĩ gitũ, kĩarĩ gĩaku. Na nĩ atumia arĩa maragia wega magagũthekia, ũkera Ngai nĩ thengi. Atĩ tũra ũririkanaga Jesu Kristo we ũrĩa wariũkire akiuma kũrĩ arĩa akuũ, na arĩ wa rũciaro rwa Daudi, o ta ũrĩa kuonanagio nĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũire hunjagia. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Rĩu mũtumia ũcio agĩkĩnjokia maandĩko-inĩ akĩnjĩra, maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩaria rĩ, nĩ nyonaga mangĩona ti maitũ nĩ maku. Ndĩratheka, ndĩramwa Ngai nĩ thengio, na tondũ nĩwe ũkoragwo ũheanĩte ndũmĩrĩri ĩno, na njugaga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kĩnyumagĩrĩrio na niĩ, gĩgekĩra ngoro ĩno yakwa hinya, gĩgekĩra ngoro yaku hinya, nĩgetha nawe warora na waigua ũkona na ũgataũkwo, ũkamenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩhunjio kĩa haijakwo kĩohwo Ngai akĩrĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra atĩrĩ, we wĩ mũnabii mũnene mũno, nĩ nyonete wĩ mũnabii mũnene mũno, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtoĩ, Ngai ti muohe. Ndagũcokia maandĩko-inĩ mũnabii wa Ngai, nĩguo mũtumia ũcio aranjĩrire, na aranjĩra nĩ egũgĩũka na agĩkinya Kenya nĩ egũkĩnjĩra. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio rĩ nĩguo ndũire nyariragĩrwo o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ũcio nĩ Paulo. Bwana asifiwe sana. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Ũguo nĩngenaga nĩ maũndũ marĩa ndĩmwĩraga, tondũ nĩ mũnyitaga, nĩ mũtaũkagwo. Harĩ mũtumia ũmwe wĩ Canada ũranjĩrire, kũngĩtuka atahoeire kana ona angĩtua kuma nyũmba ataturĩtie maru akaririkania Ngai, ũtungata ũrĩa Ngai ahete, atindaga atarĩ na thayũ, ageria kũrĩithia karemu na ti gwĩtua. Ũhoro ũcio nĩguo, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mataũkagwo nĩ ũtungata na njĩra nditũ mũno, na mataũkwo nĩ ũtungata mamenya ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, marũgamaga mwanya-inĩ mũno ithenya-inĩ rĩa ndungata cia Ngai, makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũrĩa tũrahunjia mũtigeterere thayũ naguo, mũtigeterere gĩkeno naguo. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndathekereirwo mũno nĩ Pastor Monica TV ĩyo ihakĩtwo ũguo we,
kimwira Monica ici ti TV iria andũ metĩaga nacio hatirĩ kĩndũ gĩa gwĩtĩĩa nakĩo. Ici nĩ indo cia gũtũma ũtũre maru-inĩ ũthaithaga Ngai, tondũ Saitani nĩ mũrarake. Ndenda gũkũririkania ũhoro ũcio tondũ ũroimire kũrĩ inyuĩ andũ a Ngai. Ngĩririkanio nĩ warĩtie no kũiga Ngai ti muohe, nĩ warĩtie no kũiga ona nona wera kĩmakio nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ andũ marĩirio nĩ Ngai ũhoro wa macini ici niĩ ndigĩthire wa ndigũri ndĩrakĩnogia nĩkĩ, niĩ hatirĩ wĩra wa kwaria na ithe witũ. Ĩno ũkaigua ũcio nĩ Ngai waria. Ũkĩrai rĩu mũrute wĩra. Amkeni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ti muohe. Korwo kiugo gĩkĩ tũrakĩaria rĩu thutha nĩ gwĩ comfort, no tondũ tũrakĩaria mbere nĩ ũnabii ũrĩa ũkũhinga andũ aingĩ makĩonagĩra, na andũ aingĩ Ngai akareka mataũkwo na mamenye, na andũ aingĩ Ngai akamarĩria na cioneki na iroto, na Ngai arohingũra njĩra cianyu cia iroto na cioneki. Ngai arohingũra na ti iroto cia kuma kusimu cia spiritual wife na spiritual husband, nĩ iroto cia wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩrĩtwo nĩ ũiguĩte ĩka ũrĩa Ngai aragwatha, rugama mwanya-inĩ ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Niĩ mũtumia ũcio nĩ arathekiri na tareke ngwĩre nĩ mũhũthĩkaga mũno nĩ Ngai ona gwaka ngoro ĩno yakwa na kũmĩririkania nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigĩte ũndũ mũna, nĩwe woigire ũndũ mũna. Ũguo ũndũ ũcio wĩkĩka nĩ ũratũramenya. Nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna bũrũri-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna, Bwana asifiwe sana, matũũra-inĩ, nĩwe waririe ũhoro wa ũndũ mũna mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ũguo rĩ, ũyũ aranjĩra ona ũyũ rĩ nĩ woigĩte kiugo kĩa Ngai gĩtiohagwo, acio makĩohete rĩ gĩtiohagwo kiugo kĩa Ngai. Ũkoiga haiya. Na ndona kĩndũ kĩega ta ũkĩrũa mbara ũkĩmenyaga wĩna andũ arũi, ũkĩmenya andũ acio nĩ a kiugo, atĩ mũndũ ũcio ndũngĩmũhĩngĩca, aragũthomithia kiugo kamũthikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio ena kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio ena ũhoro, no ũcio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ucio ũhoro rĩ nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũnjaragĩria na nĩ twacia ũhoro ũcio ndaririkana ndĩ kĩgongona-inĩ. Ngai ekũnjaragĩria ũhoro wa thitoo. Nderwo thitoo iria tũigĩte indo citũ ti ciothe tũigĩte tũrĩ, nĩ ndonyerere na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ngai andeithia kũhoera thitoo citũ. Ngai andeithia kũhoera makũmbĩ maitũ. Ngai andeithia kũhoera nginya na bengi citũ, akaunti-inĩ citũ. Ngai anjĩra thitoo cia andũ akwa nĩ ciĩhĩtĩirwo. Thitoo cia andũ akwa kũrĩa maigaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ njĩhĩtere. Na ndera mũndũ ndamwĩra thikũ ici ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra, ti thikũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga na njĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe.
Kirira kia Ngai witu ti kiohe, Ngai we mwenyewe ti muohe. Amen. Ngai we mwenyewe ti muohe, kirira giake ti kiohe, kiugo kia Ngai ti kiohe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Uguo wira uria turaruta wa Ngai, Ngai ucio ti muohe, kiugo giake ti kiohe. Hinya wa Ngai witu ni muingi. Ati kuria makumbi kuria andu amaigite ngano yao, kuria andu amaigite irio ciao ni gukuingirirwo ni kuingirira ni thu. Uhoro ucio ni uhoro muritu, no ni tugwitikia kwi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni akuguria maundu mothe. Ona kanitha no muingirire ni thu, Gertrude Priscilla. No Ngai akujaragiria uhoro wa material things. Ni kuranaga Ngai akinjariria undu wa kiroho no uhoro wa material things. Na materials ni cia andu a Ngai, ni cia andu a Ngai. Na ndona kindu kiuru ta makumbi ma Muisiraeli manyitetwo migwate, tondu Mufilisti endaga kuinamirirwo ni Muisiraeli. Uguo Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atuhotanire. Reke tuthome thiini wa 2 Timothy 2 kamuraini ga 8 na ga 9. Tura uririkanaga Jesu Kristo, we bariukire akiuma kuri aria aku na ari wa ruciaro rwa Daudi. O ta uria kuonanagio ni uhoro uria mwega nduire hunjagia. Uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo o nginya ngaya kuohwo ta ndi mugeri ngero. Indi uhoro wa Ngai ti muohe. Ni twanyitanira ari na rithe witu. Uhoro wa Ngai witu ti muohe. Tondu wa uguo ri ngiragiriria maundu mothe ni undu wa andu aria athure, nigetha onao makahonokio na uhonokio uria umaga gwi Kristo Jesu, na magie na riri uria utagathira. Bwana asifiwe sana. Na ni wega ni tondu ona wanyu gwiciria kana ni kuria turiaga irio cia kiroho, tondu riu mundu wothe araikara te mumaku na taretigira. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwire riu ni mugimarite, ona makumbi manginainio riu ni ugimarite. Na ni njui no witirie ng'aragu ya thiku 2-3 no witirie. Bwana asifiwe sana. Na andu ni mehokeke wira-ini wa Ngai. Ndukareke Saitani akuhunjirie, to Saitani ni akuhunjiria andu ihunjio itiganite. No we tondu matu maku tumendithitie kuigua o kiugo kia Ngai, reke tuigue kiugo kia Ngai. Matu maku to tumendithitie kuigua o mugambo wa Ngai, ona makwa ndiramendithio kuigua mugambo wa Ngai, reke maigue mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga 10 reke tucokere ga 9 nigetha unyite uhoro ucio ri niguo nduire nyariragirwo
o nginya ngaya kuohwo ta ndĩ mũgeri ngero. Ĩndĩ ũhoro wa Ngai ti muohe. Amen. Taingĩra kamũra-inĩ ga 10. Tondũ wa ũguo rĩ, ngiragĩrĩria maũndũ mothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa athure, nĩgetha onao makahonokio na ũhonokio ũrĩa umaga gwĩ Kristo Jesu, na magĩe na riri ũrĩa ũtagathira. Maũndũ mangĩ no nginya onaniĩ ngirĩrĩrie nĩ tondũ waku, tondũ we wĩ mwamũre. Maũndũ mangĩ no nginya tũgerere, ruo rũngĩ no nginya tũgerere, ngakua ruo rwakwa na rwaku, waga gwĩtĩkia ngagwĩtĩkĩria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa andũ arĩa amũre, we wĩ mwamũre na we wĩ mũthure nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtumia ũmwe ũthekirie mũno ahũrĩte thimũ akĩnjĩra, Bishop, niĩ ndĩrenda kumbũrĩra thimũ-inĩ, watũhe maguta mũthenya wa Friday marĩa ndagũrĩte ndiramekĩrire karatathi. Sunday no ngawanyonire kanitha? Aca. Ngimacokia kũrĩa ndamarutĩte. Return to the sender. Na ndathire ngĩmaikia box-inĩ igĩragwo hau ya gũikia indo. Bwana asifiwe sana. Na ndĩraigua ndohoka. Ndĩrona andũ mewĩtĩkio tofauti na mĩkĩre ya maũndũ tofauti. No ndinagĩkomenti mũno ũhoro-inĩ ũcio. Laini 11 ĩroiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ nĩ wa kwĩhokeka atĩrĩ, tũngĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩ tũgatũũra muoyo hamwe nake. Nĩkĩ gĩaku gĩkuĩte nĩgetha ũhote kumbũra na uge wĩ mũhonoku? Nĩ kũrĩ waganu ũkuĩte thĩinĩ waku, ũmaraya nĩ ũkuĩte, merirĩria ma mwĩrĩ nĩ makuĩte, ũhahami wa indo nĩ ũkuĩte. Ũguo nĩ ũgatũrania hamwe na Jesu. Bwana asifiwe sana. Na angĩkorwo nĩ ũrehokeka na kiugo kĩa Ngai, no kehokeka kũgitĩra mwĩrĩ wa Kristo, no kehokeka kũhingia uge wa Kristo, ũgacoka ũgakorwo nĩ wakuire hamwe nake, tondũ we akuire agĩkua mawĩhia na mawaganu maitũ. Nĩ tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩra ũyũ nĩ mũgarũre, andũ nĩ mahunjĩirio ihunjia ingĩ, no nĩ twathomire na ngĩkwĩra ihinda nĩ ikinyu tũcoke mĩciĩ-inĩ. Na tũgĩcoka mĩciĩ-inĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa makĩria wa Ngai no kĩngenia mũno. Ona nĩ gwitũ ndakorire nĩ ndĩrabatara gũcoka, nĩ tondũ wa andũ amwe me mitandao-inĩ, first cousins. Bwana asifiwe sana. Kiuhaya ona nĩguo njugire mũthenya mũtumia ũcio nake nĩonete haraihu. Ũguo ũhoro wa Ngai twenda kũhotana nĩ twĩnyihie, twathĩke, hatigakorwo harĩ ũmwe ũtangĩhutio nĩ ũrathi na harĩ ũmwe ũngĩhutio nĩ ũrathi. Twerana nĩ gũcoka icagi-inĩ nĩ gũcoka icagi-inĩ, twerana nĩ gũthiĩ kũheranĩra nĩ gũthiĩ kũheranĩra, twerana nĩ gũthiĩ kũmera matigane na Ngai nyeni nĩ gũthiĩ kũmera. Ona nĩ ngakorwo ndĩho ndigetue special. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he pastor ũmwe twatũraga nake, mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũkĩrugĩrwo gacai handũ twarĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ngĩmwĩra reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa cai. Akĩnjĩra we nĩ umĩte level-inĩ ĩyo ya kũhoyagĩra irio na kũhoyagĩra cai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atĩ ũiga atĩa pastor? Ai, ithi twakũrirwo mahoya-inĩ. Haiya,
uguo tutibati kuhoyagira kindu na ke watu tibati gucokia ngatho akijuria ciaki ngatho ni ciaki wi racokia na ni heiro cai atigirwo hau angethetie ahukite kanua akinyitwo ni stroke ya njuru muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ndugũkwo ciugo ici teithio tũrĩ agima. Ngĩmwĩra no tũkĩgimare kũrĩ mwene muoyo, no tũkĩgimare kũrĩ mwene ũhonokio, atĩ gũtuĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya kũnyiha, ndĩ level-inĩ ya kwĩyambararia, atĩ nduĩke niĩ ndĩ level-inĩ ya gũturia maru, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ level-inĩ ya gũturia maru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmwĩra ũguo tiguo. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai, na gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni. Na ngĩmũkania, no ngĩmũkania hau nĩ ahũkĩte kanua. Tarekei twĩhokeke wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Tarekei twĩhokeke ũthamaki-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Tarekei twĩhokeke, na wona twehokeka ariũ na ithe witũ rĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rĩ. Bwana asifiwe sana. Wona twehokeka rĩ, ona mĩĩrĩ ĩno twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩario itũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo, mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩhokeke nĩ tondũ wayo. Bwana asifiwe sana. Na tũtũre tũririkanaga atĩ Mwathani Jesu Kristo nĩ gũkua akuire na akĩriũka nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ Jesu Kristo twaragia ũhoro wake ti mũndũ wa gũthakĩrwo. Twaikaraga nake Ndondora phase 3. Tũtikarire ciumia igĩrĩ, rĩu ndimenyaga ũrĩa athire tondũ nĩ ndagĩcokire ngĩrutwo level-inĩ ya Ndondora ngĩtwarwo level-inĩ ya Zimmerman. Ngai witũ nĩ Ngai wa riri. Ngĩrutwo Gacingũrũmu-inĩ ngĩtwarwo Double Zimmerman. Ona ndirĩ mũndũ iteraga, nĩ ndathamĩra Zimmerman, na harĩa ndathamĩire nĩho twambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Na ngĩra Ngai haha ndoka nĩ ndaiganĩra, handĩra kĩgongona, noguo nĩguo Ngai ekire. Bwana asifiwe sana. Ndicokaga kũmenya athire naku, no nĩ ndiũria, nĩndigĩte nĩngũria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũũraga wĩ mwĩhokeku, alafu ndũngĩhota gwĩkana ũrĩa ũtari. Ta rĩu we nĩ wĩũĩ, Margaret gatua nĩ wĩũĩ, tiga gũikara ũrĩa ũtarĩ, ikara ũrĩa ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, ikara ũrĩa ũrĩ ũhonokio-inĩ. No iwe nĩ mwanderitũ, te niĩ ndingĩcenjio nĩ mũndũ, na ndingĩcenjio nĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndingĩtĩkĩra cini control. Ngai witũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. We nĩ mũthingu, ndangĩhota gwĩkana ũthingu-inĩ. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Bwana asifiwe sana. We nĩ mũtheru, ndangĩhota gwĩkana ũtheru-inĩ. Ũguo ũyũ tũtũkĩtie na tumĩte thutha, ndũkae gũtangwo nĩ ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Ngai witũ nĩ amũrĩithie na ndũgekane ũrĩa ũtariĩ. Gwĩkana ũrĩa ũtariĩ rĩ, tiga kuga ndũĩ mwathani, uga niĩ nĩ njũĩ mwathani na nĩ nyendete Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩwe nyumbũraga. We no ndakũria kumbũra ngai ciaku. Bwana asifiwe sana. Ngĩtangatha na ngĩanĩrĩra ahunjia aine nyĩmbo cia kũgoca mwathani, andũ a Ngai mwerwo mwĩrire Ngai nĩaroka kũrĩ inyuĩ. No aini atatũ mahũrire thimũ makĩrira na kĩnyũrũri. Rĩu tondũ rĩu kĩugire twĩrire twahoya gũkĩ harũ mũndũ wa Ngai nĩ mũini fulani ndakĩhoya gũkĩrira nĩ nderira rĩu. Ngĩmwĩra ndũkanyũrũrie na ndũkanyũrũrie Ngai ũrĩa nyendete. Ngĩmwĩra Ngai arogũkania. Bwana asifiwe sana. Akĩrenga thimũ akĩhũra rĩngĩ akĩnjĩra nĩ sorry mũno, ndekera. Ngĩmwĩra atĩ nĩ ũhĩtĩirie, thiĩ ũhoe mũhera kũrĩ Ngai mwene muoyo na mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ũngĩ akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndĩroka njatha-inĩ. Ĩĩ nĩ ndĩroka kumbũrĩra. Kũnyumbũrĩra kĩ? Ugire twĩrire. Agĩũka kĩnjĩra ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũngĩagana twaganĩre mĩtĩ igũrũ no tũkona Ngai. Nĩguo kanitha wao meragwo. Nĩ bishop wao. Ndĩmũũrie ũcio nĩ ũrĩkũ? Ũcite kĩ ndaũigua. Akĩnjĩra nĩ ngũgwĩkĩra clip cigana ũna ũthikĩrĩrie. Rĩu ndarigwo kana ngũrũmĩra bishop we kana bishop witũ, tondũ ũyũ andarete. Andũ angĩ ti aciari aku a kĩroho. Tigaga igwĩtaga andũ othe aciari a kĩroho tondũ thomaga kanitha kwao, tondũ angĩ nĩ irima rĩa nduma. Bwana asifiwe sana. Yesu nĩwe mũciari waku wa kĩroho. Ngĩmwĩra ũcio nĩ mũciari waku wa gĩkuũ kĩa mawagano. Bwana asifiwe sana. Tondũ kwĩna ũrutani mũhĩtanu. No Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na tũngĩaga kwĩhokeka rĩ, we mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. Inyuĩ na mwaga kwĩhokeka Ngai atũraga arĩ o mwĩhokeku. Twaga kwĩhokeka, ndaga kwĩhokeka niĩ ũyũ Ngai ndĩraria ũhoro wake atũraga e mwĩhokeku. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Waga gũikara ũthingu-inĩ, Ngai ũyũ egũtũũra ũthingu-inĩ. Waga gũikara wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai ũyũ arĩ o ũtugi-inĩ wake na tha-inĩ ciake. We mwene atũraga arĩ o mwĩhokeku. We mwene nĩ atũragia ũthingu na ũtheru. Na we mwene nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. No ũhoro warĩ mbere, tondũ ũhoro warĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũyũ Ngai ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ũigue na ũnyite. Ona wagarũrũka, Ngai ũyũ ndegarũrũka.
ona wagaruruka Ngai ndegaruruka. Tondu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Waga guikara kiugo-ini kia Ngai, we niwe kiugo. Waga guikara uhoro-ini wa Ngai, we niwe uhoro, niwe mwambĩrĩria wa uhoro uria mwega, na niwe uhoro original. Bwana asifiwe sana. Na ndangĩhota gwĩkana uria atari. Take tuigire kamũra-ini ka 14 thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 2 verse 14. Ririkanagia andũ maũndũ macio na umerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Bwana asifiwe sana. Ni wĩra wakwa nĩ ngũririkanie, noguo nĩguo Timothĩ erirwo nĩ ithe wa kĩroho. No nĩ ithe wa kĩroho wamũtwarĩte wega, wamũgeithĩte. Andũ aingĩ arĩa twete ithe a kĩroho rĩ, nĩ ithe a kĩroho kĩa ngoma kĩa ndaimono, kĩroho gĩtarĩ kĩa Ngai, na no tũrameta baba a kĩroho, no nĩ wega gũtaũraga nĩ roho ũrĩkũ. Ririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto iria itarĩ kĩguni. Rĩu ndingĩmendaga gũkararania. Kwa hĩndĩ ndetĩtwo nĩ memerekia mwe hĩndĩ kwagĩire na mũathĩsti ũmwe wathiũrũrũkaga thĩinĩ wa media. Nĩgetha mathomeire ibuku rĩrĩ, ngĩmera niĩ ndingĩthiĩ gũkaranĩria na mũndũ ndeto cia Ngai. Maandĩko makwa ma Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, marĩa thomaga, marĩa niĩ mandeithagia, makwa marĩa thomaga makanunga, nĩ manganĩtie. Waigua gũikara gũkũ gũtirĩ Ngai ikara, na no nganĩtio nĩ thimo. Mũhĩtũki wa kwĩnogia na ngũĩ cia kũngĩ nĩ ta mũndũ kũnyita kĩgui matũ. Niĩ ndingĩthiĩ kũnyita ngũi matũ ciene. Ikara na ngũĩ ciaku na kũu. Bwana asifiwe sana. Thimo 17. Ũguo nĩ wega gũikaraga arĩ ũrĩa wĩ ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. O ũguo tari ũhonokio-inĩ wa Ngai, ikara ũguo na ndũgacenjie. Na ũikare ũĩ Jesu Kristo nĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩ akuire mũtharaba igũrũ na akĩriũka. Tondũ nake we mwenye ndangĩhota gwĩka, na aikarire mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Ũririkanagia andũ maũndũ macio na ũmerage na mbere ya Mwathani atĩ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni, o iria ing'aũranagia andũ arĩa maciguaga. Rĩu rĩngĩ nĩ mendete ngarari mũno. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Jesu ahĩhĩre gũtirĩ we. Jesu arĩ mũthũngũ, ũcio nĩ ũrimũ na nĩ wana. Tũtingĩkaranĩria, ikara ũguo we ũĩ, na ndũkanagerie kũnjĩta mĩcemanio-inĩ ta ĩyo, tondũ ndingĩũka. Nĩ ndetĩtwo nĩguo ngũkwĩraga nĩ media house cigana ũna, no ndiathire. Ngĩmera ũrimũ ta ũcio ndirutaga. Makĩnjĩra na ti gwĩtigĩra ũretigĩra mũndũ ũcio ndagakũrie ciũria rĩmwe nĩ gũcokia. Ngĩmũrĩithia ngũremwo nĩ gũcokia, thiĩ mũcokie. Ingĩremwo nĩ gũcokia rĩmwe hau, nĩ mũgũcokia. Ndigũka wana. Tijikire tutina ta yugo na ndathiĩ gũkaranĩria. Tai rĩu hata ĩno anga ndĩngĩkĩrĩka tai. Ĩno ti ya tai, wa ndigũkĩririkanaga. Cia mahũa njĩra gwĩtĩkĩra gwa tai nĩ Reverend. Wewe unatikia kwa Jesu naki? Oh. Hũthĩre maĩ ma Ngai thinga kararani ũhoro wake. Na maĩ macio ti makwa mbere ya nding'ũri ndiũĩ makunũkĩte kũ na ndiũĩ moimaga kũ. Maĩ ndĩthambe ũguo, maĩ ma Ngai njũĩ kĩndũ kĩa mbere no nginya wĩkumuthe wega. Thabuni ũgĩthondekagwo nĩ andũ no mahetwo ũũgĩ ũcio no Ngai. Hũthĩre maĩ ma Ngai.
maguta ma Ngai menjagwo na gũkũ thĩ ũrĩa ngari mwaki nĩ ekũnjĩtĩkia ũcio mũndũ ũcio mũathist nĩ ekũnjĩtĩkia atĩ ngathia ngenoria ngĩetha scripture asa wĩra ũcio ndirutaga na ndikaruta nginya Jesũ akagĩra kanitha to nĩ ndĩũĩ onawe rĩ ndũngĩhota gwĩkana onake mũrũ wa Ngai ndahotire gwĩkana oririo nĩ Pilato atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai agĩkira atĩ waiga we wĩ mũrũ wa Ngai akĩrora Pilato akĩmwĩra we nĩ woiga we nĩ woiga Bwana asifiwe sana athĩnjĩri Ngai magĩkĩona ona ũgĩetereire ũira ũngĩ ũrĩkũ mũnene ithe ndũigua gĩkwĩra we nĩ mũrũ wa Ngai ithe ndwamũria ciũria ta icio ndiendaga akorwo ndũgũthikĩrĩria ũrĩa ndĩroiga rĩ ikara tona nĩndiroka kanitha kwanyu Bwana asifiwe sana ũhoro wa andũ matigage gũkararanĩria ndeto itarĩ na kĩguni alafu rĩu mwakararania no wahota kana ithuothe tũgũkorwo twĩ wini Bwana asifiwe sana onawe ikara ũguo tariĩ wamera magũthikĩrĩria ũkera Ngai nĩ thengio no ndũkanaikare thĩ handũ Bwana asifiwe sana tetaribu le tuingiraga Zoom andũ makanata magrehe ngarari ikara na channel yaku na ikare na Ngai ciaku uganirwo gwaku tiga ukakwĩganithĩria gwakwa Bwana asifiwe sana na tiwe ndirahingũragĩra channel kwanja nĩ aya Amagreti wa Ngarĩ na Karo Mũrugi aya matarĩ kĩene aya matarĩ ũndũ moĩ aya nĩo thamaki wa Ngai aya nĩo akiugo kĩa Ngai ũrĩ hinya Bwana asifiwe sana mũndũrũme akagira mũciĩ wake ndoka kwĩganithĩria nyũmba kwene ta ndingĩũka gwaku Peter Kimani ndute iratũ nyambĩrĩria hau kũigĩra magũrũ na thongo ũkonjikia njona ndĩ bishop waku ndakinya gwaku lazima ninyenyekee na ngathikagĩria kana riko kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere ndaigua gũkirĩtwo na nĩngwendaga gũthiĩ ndikwendaga gũikara nĩgetha mwĩhĩkahĩke okorwo nĩ mũrahe gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ngaikara ũguo thikĩrĩirie nĩ wega gũthikagĩrĩria kana kitchen kũrĩ ũndũ kũrathiĩ na mbere wacera kũndũ Mwathani arogocwo wona ta matarokĩra no ũhoro marakũhe ũkamona nĩ ũkwendaga gũthiĩ waigua werwo ai ndũkũreka tũruge gacai ũkoima ũgathiĩ ũkathiĩ kũrĩa gwaku nĩ waigua Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ũguo tũtigũkararanĩria ndeto itarĩ kĩguni tũtigũcindana nawe ndeto itarĩ kĩguni inaũranagia andũ arĩa maciguaga aya tati tũthomera-inĩ ya 15 Bwana asifiwe sana ĩkĩra kĩo gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku na wĩ mũruti wĩra ũtarĩ ũndũ ũngĩmũconora na wĩ mũndũ ũheanaga ũhoro ũrĩa wa ma na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ Bwana asifiwe sana ũguo ĩkĩra kĩo harĩ ũrĩ gĩa kwĩonania kũrĩ Ngai atĩ wĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na wĩra ũrĩa ũraruta tau nĩ wĩra ũrĩa ndutaga ona wĩra ũrĩa ndĩmũrutagĩra korwo nĩ advert njĩkĩraga nyingĩ ngwĩciria tũngĩrĩ kũraihu mũno no ũhoro ũyũ nĩ ũhoro mwĩtĩkĩrĩku nĩ Ngai na nĩ ũndũ ũtangĩnjonora na ũndũ ũtangĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No tũkona tũtiũĩ maũndũ maingĩ tawe, no tũrĩetĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Ngai. No ũndũ ũrĩa tũreka ndũratũconora maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩngĩ Ngai arekagĩrĩria wĩtĩkĩrĩkĩte nĩ peace of mind. No ngĩona kĩhunjio kĩa ndaimono, ũkamenya ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna gĩtĩ kĩnene mũno. Nikio Saitani arageria gũkũgucia. Saitani arageria gũkũgucia ũguo. Bwana asifiwe sana. Na wirore tũkũruta ndũgũconora Ngai witũ, na ndũgũconora Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aithĩ tũtikona ihenya rĩu mũkoragwo narĩo. Ndũbira tũthiaga kahora, kana tiguo andũ a Ngai kahora kahora kahora. Ithuĩ no tũthomera imwe mweri mũgima. We nĩ tũĩ kwanyu mũthomaga na ithaa chapter 2. Ithuĩ tigana na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa tũgwĩkĩra nĩkĩo tũgwĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wĩra ũrĩa nawe ũkũruta ndũgaconorithie Ngai. Tondũ Ngai kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ atĩ ndangĩhota gwĩkana ũrĩa atariĩ. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũthingu. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũthingu. Ngai ndangĩhota kuga niĩ ndirĩ mũtheru. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga hĩndĩ Saturday ho ĩrarĩ ho mweri ũcio ũngĩ. Ngĩthiĩ handũ mũcemanio we. Ndũĩ no tũkĩrĩ andũ tũgĩthiĩ mĩcemanio ũguo. Mũcemanio wagĩũkĩtwo mũno. Amwe nĩ ma-shareholders, nĩ mũkĩũĩ ũhoro wa ma-shares ũrĩa ya Kenya. Ndathiĩ kuo ngĩkora kuma na andũ a media. Ngĩgĩkenera Ngai na ngĩkĩheo handũ hoithie na ngĩkĩhoithie. Ngĩrĩkia rĩ, andũ a media arĩa marĩ kuo othe marĩ harĩ niĩ. Mamũrĩkĩirie kamera. Tũkwendaga atĩrĩrĩ. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, tuma na mũcemanio na inyuĩ? Nĩ tuma na kĩrĩko na inyuĩ? Ndũĩ he maũndũ mangĩ mokaga Ngai agakwambararia agagũikia mbere mũno, tondũ rĩu ũkuonekana media houses area nene. No ngĩmoria no amwĩra yakwa ti nene. Kagakwa tarĩ kahĩ, kamedia gakwa tarĩ kahĩ. Nĩ aya mũroka kũnyararithia mbere ya andũ. Ngĩingĩra ngari na ngĩthiĩ. Makĩnjĩra nĩ ũngĩatwĩra atĩrĩrĩ. Okae nginya icicio-inĩ. Tondũ wĩra ũmwe wa ũrimũ ndingĩruta. Ndũkanjirĩre gĩtĩ kĩrĩa njikaragĩra. Ndũkareke mũndũ akũnyararĩre gwaku. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanareke mũndũ akũhũthĩrie ũndũ ũrĩa wendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ndũngĩhota gwĩkana ũrĩ. Tũrĩguo nĩ atĩ Theophilus TV atĩ tarĩ gaciko karĩa kanini gakũhe mwana iria. We niĩ kĩrĩa hetwo nĩ Ngai ndiraga, na ndinyararaga kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Tarĩ kũrĩ andũ matindaga makĩgia mũtumia wakwa kũmwĩtĩra wĩra, ngamũria kamarona tarĩ kĩwĩ ũreka we, maragwĩtwo kahunjie, marona kũrĩa Theophilus tarĩ nduma ũraina. Thiĩ tũgũkũhe ithaa rĩmwe rĩa gwĩka atĩ. Ndirikanaga rĩrĩa Reverend Leto abutirwo wĩra, ndarũgamire kĩng'ang'a-inĩ ngĩra andũ ũyũ ndakainamĩrĩra arũme mathiĩ makamwandĩke wĩra, ngĩkĩraga mũbuto ta arũme arĩa angĩ.
ngimera rĩra rĩtire ya mũndũ nĩ ritũ ithuothe tũrĩhũthĩre ũrĩa tũkwenda noguo nĩguo gwaikarire mĩtego ĩmwe nĩ mũkwendwo mũgokĩria meciria to kwĩ njĩra ingĩ ihingũragwo nĩ ngoma mũtekũmenya ngimera ndagathi wabici kwa mũndũrũme atĩ ĩno CV yakwa ngwendaga mũnjethere handũ na ndĩ mũndũrũme ndiakĩhũthia mũno ugai amen Bwana asifiwe sana ti mbeca ti gĩthomo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana tondũ Ngai wakwa ti muohe Ngai wakwa nĩ Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ũguo nĩ arĩa maratinda magĩtũmana tigai gũtũmana sasa mnatumana kwa mama ya nani na mũgoka mwĩhithĩtie ũguo na mũtumia tuigagĩrĩra ũhoro wothe metha-inĩ akanjĩra njĩrirwo ngama ũcio nĩ ũrimũ Bwana asifiwe sana hata kũnjirĩra kĩwe tondũ wĩra ũrĩa ndĩraruta ndũngĩconora Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie mwene rĩera mwene indo mwene ũtonga nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega kũrũgamaga watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia ngatha rũgamĩrĩra ũtumia waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũtumia waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũirĩtu waku nĩ ũkinyĩtie mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhonokio waku yaku igakorwo nĩ sa yaku igakorwo nĩ sa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kiugo kĩa Ngai tũgũkĩheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ ũhoro wa ma tũkũũheana na mũheanĩre ũrĩa mũrũngarũ Bwana asifiwe sana nake Ngai atũgitĩre atũrũĩrĩre atũhotanĩre na atũgimarie to Timotheo ndatũririe mwana ndũgecie Timotheo atũririe mwana Timotheo aririe kĩarie nginya maũndũ ma ũnabii wĩ thĩinĩ wa mahinda marĩa tũrĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku andũ thomaga ũhoro wa Timotheo kangenia mũno Bwana asifiwe sana watu wa gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki na Ngai akũhe ũgĩ wa ũtumia watu wa gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki no ti mũndũrũme kĩhũngũio ndũgatuĩke mũtumia kĩhũngũio ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa twendete ndũkae gũconorithia mũthamaki wa thamaki nĩ tũratũrana andũ a Ngai tathikĩrĩria ũguĩra-inĩ ya 16 ũigue ũhoro wa ndeto cia mũhũhũto maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ themaga ndereti cia mũhũhũto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai na ũguo tigane na mũhũhũto ũthemage ndereti cia mũhũhũto atĩ nĩ kĩrĩra rĩitũ tũkĩheana kĩrĩra nyũmba itũ Jesũ arĩ mũthũngũ themaga ndereti icio cia mũhũhũto ariũ na ithe witũ itirĩ kũndũ iragũtwara
nĩ igũtũma wage gwĩtigĩra Ngai na wage kwĩnyihĩria Ngai. Ndio mũndũ arakũhe ũhoro akĩgũthaga rwara na ngĩya igego angĩkumbero themaga na rĩa mahana ũguo nĩ Afineto na Humenayo. Tareke tũthome tũigue ũhoro wao. No rĩrĩ, laini ya 16, themaga ndereti cia mũhuhuto iria ireganĩte na ũhoro wa Ngai, tondũ nĩcio igatwarĩrĩria andũ makĩria ũhoro-inĩ wa gũtũũra matetigagĩra Ngai. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Ici nĩ imũndũ cia mũhahi. Ahumenayo na Afileto nĩ andũ a ndeto cia mũhahi. Nacio ndeto cia andũ acio itheaga ta kĩronda kĩa ndĩra. Amwe nĩ Ahumenayo na Afileto. Mũhumenayo ũyũ nĩwe wakinyagia ndũmĩrĩri. Te Jesu oigire atĩrĩrĩ, no atharie nyũmba ĩno na thikũ igĩrĩ njatome ake na maigua maririkana nyũmba ĩyo kĩgongona kĩu gĩakĩtwo matukũ maigana nĩ Suleimani. Makaigua manyararĩte Jesu mũno. Bwana asifiwe sana. Ariũ na ithe witũ nĩ tũranyitanĩra kana nĩ mũkomire? Tũrĩ o hamwe andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane. Tathikĩria igue kamũra-inĩ ka 18 igue Ahumenayo na Afileto nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka, na makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Makagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Ndũgatuĩke Mũhumenayo kana Mũfileto. Bwana asifiwe sana. Tondũ Mũfileto na Mũhumenayo ahĩtanĩtie na ũhoro wa mabiũ. Bwana asifiwe sana. Na ahĩtanĩtie na ũhoro ũcio na ndaraconoka akagarũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. We ndũgetĩkĩre kũgarũrũkanĩrio wĩtĩkio, tondũ harĩ ũrĩa ũthomete na nĩ ũmenyete Ngai waku nĩ Ngai. Rĩu ũragarũrwo wĩ mũgima ũthiĩ kwa atĩ ũtuĩke atĩ ningĩ nĩ wagarũrwo, ningĩ nĩ wahonoka kĩa ngomi, nĩ wahonoka ngakĩrĩkũ rĩrĩa ũkũrire. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio wĩtĩkio. Ndũgetĩkĩre kũgarũranĩrio Ngai ũrĩa wendete. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya nĩ andũ a nyũmba yanyu, kana ũtangĩmenderia hinya ũrĩa wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũraiguanĩra ariũ na ithe witũ. Mũtikiuge ameni nene ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19, no tareke ngũcokerere kamũra-inĩ ka 18. Nao nĩo mahĩtanĩtie na ũhoro wa ma, makoigaga atĩ ũhoro wa kũriũka rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩguo maroiga Jesu nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩhĩtũke nĩ mahinda. Nĩguo maroiga na makagũrania wĩtĩkio wa andũ amwe. Rĩu gũtinda hau wĩtĩkĩtie ndũiye tũnini wone ũrĩa Ngai egwĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra na Ngai witũ arotũririkana. Ndĩrenda kũmenya kana tũrĩ online, tũtigakorwo ningĩ nĩ tũthinĩkanirio. Ithuĩ tũikaraga tuohete iratũ, nĩ mwaigua? Ithuĩ tũtikaraga ũguo nde. No ũkore ona gũkũ YouTube-inĩ nĩ kũingĩrirwo.
horo wa Ngai wageria kuohwo kana wanyitwo migote no ndũngĩnyitĩka. Haleluya. Thikũ na iteti nyingĩ Ngai nĩ thengio tondũ arutie wĩra wa waganu wa kuoha kiugo gĩaku matukũ marĩa matarĩire nĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue laini ya 19. Ĩndĩ gĩtina kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai no gĩtũire nakĩo kĩorĩtwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani na atiganage na maũndũ marĩa matarĩ atiganage na maũndũ marĩa matarĩ ma ũthingu. We nĩ wĩkĩrĩtwo rũũri ruohonokio na we gĩtina gĩaku rĩ nĩkĩo ndakwaithĩ tũtikorwo na ihenya tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo rĩ nĩ kĩrũmu na no gĩtũre na nĩ gĩtũire. Bwana asifiwe sana. Na rũũri rũrĩa tuoretwo ariũ na ithe witũ rĩ nĩ ruohonokio na rwa kuuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aramenya twĩ haha na tũrĩ ake. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe haha hatirĩ mũndũ wagwĩte ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ arĩ tha tondũ gĩtina kĩrĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wakĩo no gĩtũire na gĩtũire nakĩo kĩoretwo rũũri rũrũ atĩrĩ Mwathani nĩamenyaga andũ arĩa marĩ ake. Ningĩ rĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩa Mwathani no atigane na maũndũ marĩa matarĩ ma gũthinga. Ndagatigana na maũndũ marĩa matarĩ ma gũthinga. Wagweta rĩtwa rĩa Mwathani tigana na waganu. Nĩtwaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Tiga kũhĩngĩcwo meciria tondũ ithuĩ tũhandĩtwo gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩrũmu kĩrĩa kĩhande kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa kĩhande ũrutani-inĩ mwega wa Ngai. Ona nĩ ũthikagĩrĩria ngoro-inĩ ũkaigua atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri ona tũkũma rĩ tũkiragĩrĩria haha tondũ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũkũmani ndarĩ ũndũ ũngĩ acukagĩrwo. Ũyũ kanitha wa gĩthiri ũcukagĩrwo gũkũmani. Mũthuri ũyũ rĩ he kĩndũ tũrutaga thĩinĩ wake na tondũ rĩga nĩ mũkũmani nĩ mwĩkeneri niĩ ndirĩ thĩna ndirĩ kĩeha ũrĩa andũ meciragia. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ nyonaga mũnene thĩinĩ wa thĩna ya Ngai. Kĩrĩa nyonaga kĩnene nĩ kiugo gĩkĩ gĩkinyararwo na andũ makĩaga gwĩtĩkia uge wa Ngai. Na ndiguoyohagia ndũgecete no nguoyohie hau atĩ na mĩcinga atĩ ũnjohie hau bara atĩ ũnguoyohie rĩu niĩ. Nĩ thiĩ na mbere na kũrĩa gakima gakwa na thiĩ na mbere na gwĩka ũrĩa ndĩka na nditĩraga harĩa ngũthiaga tondũ kwĩna guoya. Tũkũhĩtũkana kũu tondũ nĩ njũĩ ũgitĩri ti wakwa. Ingĩgitĩra nakĩ? Hĩndĩ ĩmwe tũtũnganire na mũthuri ũmwe agĩthekia mũno haha TRM akĩnjũria atĩrĩrĩ Bishop Mwathani arogocwo na arangeithĩria haraihu wĩ wiki no njũke? Ngĩrigwo atĩrĩrĩ aroria atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũkwendaga atĩa? Ngwendaga kũria kana no njũke hau ũrĩ ngũgeithĩrie hakuhĩ ngũgeithie na guoko. Ngĩmwĩra ĩ no ũke. Akĩnjũria atĩrĩ ndakena. Ngĩmũria nĩkĩ? To ngwĩciragia wĩ mũrigicĩria wĩna bodyguard nyingĩ rĩu nĩ ngũthũraga itikanjĩke matharaũ cinjikie na nĩwona ndĩna thuti na tai kaĩ ciĩha. Ngĩmũria ndũ wĩ wiki? Ngĩmwĩra ndĩ nyingĩ. Ndũthia na bodyguard? Ngĩmũria ciake we nĩwe bodyguard yakwa? Nona mũndũ ũrĩa angĩũka kũngũtha rũhĩ haha wĩ haha ndũngĩũra ũkũgitĩra bishop waku ithuĩ tũgitagĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria atĩ niĩ ndinanyita. Ngĩmwĩra tiga ũguo nĩtũnyue cai haha ti kabe
tuikarite thi hau tugithekaga ngugurire ndubia anyua cai akindora ũguo akona nginya witoka kũngeithia akona tarĩ bodyguard niĩ ndiendagia mĩgũnda ndigĩrũkia mũndũ njiĩte Ngai twamũrathime etĩkirie twatigana ngĩma ndoka haha njoke thiĩ Bwana asifiwe sana na nikio Jesu Kristo amũririe atĩ ndũraga na inyuĩ hekalu mahinda mo no mtiahotire kũnyita lakini kwa maana mko katika hali ya utawala wa shetani ni mukite munyite tare muici mumurage Jesu jaberi urume niguo amerire Bwana asifiwe sana Mutu tugana na tugeithanie high five na turutanire uira Bwana asifiwe sana witikio wa kugitirwo ni Ngai witikio wa kureithio ni Ngai witikio wa kumenyererwo ni Ngai na ngamenya Ngai uyu ndangĩnjĩka ũru nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga wĩra gwaku ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ũramwĩhoka mũno mũndũ ũcio nĩ ũramũtĩa mũno kũringana na wĩra ũrĩa ũmũhete tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ araruta wĩra wega ũguo no mwĩhokere kila kĩndũ ona stage nĩ acokagia uririkane na niĩ ndĩ mũruti wĩra wa Kristo niwe ũhete wĩra Bwana asifiwe sana na ingĩhokeka wĩra-inĩ ũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩ ekũnjĩhokera security njega anjĩhokere ũgitĩri mwega tondũ ndirĩ na ungumania Bwana asifiwe sana ingĩtungata itarĩ na pride thĩinĩ wakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kwĩhokerwo maũndũ mothe ona ũgĩthiĩ ndũthiaga ũkĩhũgaga niĩ ndirikanaga rĩmwe tũrĩ andũ-inĩ tondũ nĩ tũĩ Ngai ũrĩa twendete ũrĩa atariĩ na ũrĩa hana Bwana asifiwe sana ona ũngĩnĩtwo tũnganĩre nake akĩnjũria tarĩ we wĩkuaga mũtikona mbeca mũngĩhota kũrĩha ndereba ngĩma nĩ ndiko ndĩ mũritũ niĩ ndĩkuaga ũguo ngekua ngekora nĩ nginyĩre kũrĩa ngũthiĩ ũguo ndirĩ mũritũ ndirĩ na weight ĩyo ya kũmakia andũ atĩ no nginya ũkuo no nginya ũhingũrĩrwo mũrango Bwana asifiwe sana nĩ njũĩ kũhingũra nĩ nyona andũ angĩ tarĩ maũndũ matoĩ ruta wĩra wĩ mũruti wĩra mwĩhokeku hinya wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe ũgitĩri wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe Bwana asifiwe sana no ũtorania wa Ngai ũgũtwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twatigie ndagĩka 7 tũrĩkie rũciũ nĩguo tũkaingĩra Zoom hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ndĩkĩrĩtwo maũndũ twĩho na ona ndakĩrĩkĩrĩria rĩ Ngai witũ no mwĩhokeku rũciũ tũingĩre wega Zoom tũtarĩ na ihenya ũguo rũciũ ũgoka wĩharĩirie nĩ tũgathoma maũndũ merĩ matatũ marĩa roho wa Ngai atũteithĩtie namo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na hena bills mũtarĩhĩte ũrĩkie kũrĩha na wambe ũrĩhe cia gwaku ũcoke ũrore na mwena ũyũ ũngĩ amen ya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu no ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu na nĩ tũkũrĩkia ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo ũguo nĩ mũkũnjĩtĩkĩrio na rũciũ tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Timotheo tondũ rĩna maũndũ maingĩ ndaigua maroka makĩhingũkaga Bwana asifiwe sana na no ngamũhe thiri ya ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 na ibuku rĩa Timotheo
wa mbere cigana koragwo ari cigana nĩngũrora kendigakuhe ũhoro ngũheni no nĩ harĩ ũhoro ndĩrenda kũmenya wĩ haha ũguo wa Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra warĩkia kũrĩha biru ciaku ririkana cia Ngai ndũrĩhĩte. Reke tũheo rwĩmbo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata